Mothe ndire waika nikio ndanyita ugeni mutangathi mutangathi mwenzangu na andu marakirigwo kana ni ukuhota kwaria Gikuyu amba tugeithie tumenyeka ni wi Gikuyu I'm not too right. Murega muno ndo kameme ni kenene muno ngikoro dinawe muthi haha tukiaririria mathako na tumenye uria bururi urathi na mbere tukirora mathako muno no wiki no koretwo e politics no riu turaiketio nja muno na no riu no Saturday gukoragwo na mithako mingi muno koguo twaririe mithako muno na kuria K24 atiga maundu mahana atia Wanjiko mwenda no menya kuria andu barakiuria ritwa riaku ko gutina thina tondu gukorwo haha kwa ihinda tinene muno nigetha kuria ningi gutiga kihie no ukimenye tondu eroreri itu magikoragwo magiturora uria kurathie makarora kameme makarora K24 uria kurathie riu ndakiuga atiriri reke njie uyu ri hanini no ni ranjiria ngugureire ngwendaga urihe kwa urauga ngwendaga urihe riu ngwendaga ndungire uguo ranji yakwa haya karibu sana thiini wa Kameme TV na muthenya umuthi ngwendaga tuhutie muno uhoro wigie mahenya ma bururi wa Kenya ni turonire NOK kiumia-inĩ gĩkĩ na muthenya wa ira makimenereria thirikari ati ni raingirira mihango yao ya ithurano cia kiumia gĩkĩ kĩngĩ turorete uririkana ithurano ici cirathurano mweri 5 koguo ni kuga ni Friday ya kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩukĩte ciama imwe cia mathako kana federation imwe cia mathako ni ciranyitanĩra na ministry ya mathako cikeyeherania na iria cirĩ thĩinĩ wa NOK koguo kwĩna bara na hihi kũringana nawe woni waku ithurano ici ni cigũkorwo ci cia waragania ũguo no kumarauga rĩ kwĩna kaũma thĩinĩ wa tweyo tukiuga gutire na uma tondu handu hothe he kwĩurwo kaundu ni wega uthikiririe niki maraririria na ungiona andu aya manyitanite kuma mithako 13 makiuga ira ati thirikari ikihitukira ministry ya sports he uria marateithiriria amwe what are the clubs mareto ati federation ciama imwe cirendekererio muno ni ministry na marasemania nigetha mauge hena thira muno tondu okorwo tukoretwo tugicaria certificate nigetha tumenyekane kana tutamburwo ta ciama tugathie miaka ta iri na tutire tuona no angi magoka mieri iri makaheo ku ni kuonania tokorwo ha ministry hamwe na wabici ya registrar of sports tokorwo he uria mareka nigetha mateithiririe tokorwo amwe ao kuingira aria maragicaria itika tuturwa twa thina uyu ri thina urauma hatondu riri uririkane maratathi ma nomination magicokio kana ma ucagurani magicokio Kipchoge Keino ndacokirie maratathi make niwe president wa ihinda riri Paul Tergat niwe watwarire maratathi make na gugituika ati riu njira ya Paul Tergat ni yahutha gukorwo akioya giti gia gutuika president riu ningi maundu maya ningi ni twambia kumaigua ningi hi Paul Tergat niwe urarituhirio gukorwo agituika kana Ngwiciria irakinyirira hau tondu ni gikeno kia o mundu wothe tukiona tugikorwo na gucenjia as in there's a change gatagati wa kiama giki kia NOK tondu kuma 1999 Kipchoge Keino ni wakoretwe munene wa kiama kio no ira kuma kuri kocha wake wa kabere no ri kuma tari aige tuciaro kana tugikura tukoretwo tukigwa horo wa Kipchoge Keino na rikura kinyiriire handu ngina andu makaigwa ta mekunogio niwe ukorwo gitiine kiu ti ati tondu ndarutite wira no ningi ihinda riake ni rirakinyite tondu no ningi no muri yangu miaka ni mukuru koguo kwina andu ni marenda ukorwo makiona ucenjia na a change in ciama-inĩ nyingĩ muno cia sports ni kuona ona uguo turonire wiki ino yothe ya politics andu ni marenda andu anini andu ethĩ makioya unene koguo Paul Tergat marari matwarane na Kipchoge Keino haria ndebe-ini no gurakinya hindi ya Tuesday ndatwarire maratathi make koguo ni twahuthiria Tergat wira wake ni ngiuga ni arekire wega muno tondu ni gitio kiria tukoretwo twina kio kia Kipchoge Keino na maria anekira bururi uyu ni wega muno akirikia ihinda riake na gitio tondu angirathire ho ndagironire agiraikirio njoro agiraikirio ni uronire uria ithurano cia Jubilee cirathire uguo noguo kungirathire koguo ndigitio kinene muno akiuga reke
anari oe ihinda ria kuhuruka nake aria ethi mathie na mbere na wira uyu koguo hau ngamuhe kura muno kamuhe cietagwo drumo kuhe mundu points. Wanjiku hena kiuria kingi na kiria gikoretwo gikiurio ni andu aingi thiini wa mahenya ni mo tukoragwo tugika wega twita bururi wa Kenya federal itu no ndire uria gwathire London by the way ndonire woete moko iguru muno muno keno gitu mathako mahenya ni mutwikaga wega na njira nene neria tukiuga twitiagira handu hothe ona twathie US DCC ku ne ithwe turauga riu hagacoka hagoka undu ungi wigie doping atengeri itu ni marathiete na mbere makinyitikana kana uhuthiri wa dawa Jemima Sumgong nake niwe waica ikuhi gukorwo akinyitikana na uhuthiri wa dawa na kuratwika nginyagia riu mahenya maria mafuatite de gukorwo agithaka uririkane nginyagia Radanda na gikorwo nake akinyita itemi hihi niki kirathie na mbere tweka wega mwena uyu tugakora mwena uyu ungi ningi nituragucio na thutha uhoro uyu wa doping no kiririkane nginyagia mwaka muhituku ni twagitengeranagio na ithue muno ni WADA tugatengeranio muno ni IOC ciama ici ciothe niki kiuru na bururi wa Kenya na doping nyambe njuge ni wega twitikire ati muthako uyu wa mahenya wina thina to Kenya wiki everywhere across the world mena thina tondu kuria dawa ici muracitana tira ikoyo doping kuhuthira dawa cia kuongerera icoka riu goko gutumira kwa dawa ici ri gutwikite Russia America that's the USA Jamaica Spain Kenya kundu guothe kwina andu mangihota gutengera ka kwina athletics talent kwena thina uyu koguo to Kenya nyiki no tondu Kenya yuikaine thi ngima ni undu wa utengeri wake ri of course riu kwena andu aingi muno aitu tungi mekunyitwo na thina uyu no menye mu Kenya aginyua dayo hanini tu tondu kiheo ri nakio anywe hanini muno hanini tu rikwiraria kurathukia muno so thio the gakorwo ikirora muno Kenya why Kenya niki gitumite gukorwo kwina andu aingi muno na nikio kona gina Jemima Sumgong aratucindeire the first Olympic medal gold medal turari nayo marathon riu ningi ni anyitwo ona mbere uritie kingiri ici ri mbere njikareire giti giki ri I can assure you within 2 days another athlete okwirwo ni adopete tondu we already have the information yes na ni mahuthirite dawa ni mahuthirite so nitakuga atiriri uririkane Jemima Sumgong uririkane aya ni kuringanaga nginya na agent waku ukiringanaga kuria mwena wa Eldoret gukiri thiini wa kambe iria cigikoragwo kuu kuri kambe nyingi akina Iten Kapseret icio ciothe cia mahenya athaki agutwikaga ati mahuthagira dawa ici mari thiini wa kambe magitrain na ngio wao matimenyaga uririkane ni kwari na cira wa Federico Rosa ihinda ritari rithiangu ihi ma agent ya marauma na nja magoka nio maroka ni mbeca mararora magithukia thaki itu aria matari na information kare aria mataramenya uria kurathi ndikwenda kugaca no ni ingiorio uria kuhuana tha ici ri ni turi kambe nyingi to Federico Rosa no to Rosa Associates atheri kwena Global Sports kwena Volare no tondu Rosa Associates nyanyitete athaki aingi muno akaremoni na kuma manage hau niho aratera ikinya tondu waruma andu aingi ona ni kwiragwo na ni kuri githungu kiugaga you cannot bite more than you can swallow koguo we oete andu aingi muno akaremoni kuma manage after that riu undu ngimenya kuria muthaki waku arauma mathie matengera training yaku ainuka ni kiareka tondu wewe na andu aingi muno ukaremwo ni kuma manage hau niho aratera ikinya na aingi aya manyititwo na ihetia riri maumite Rosa Associates na nikio ungiona Rosa Associates to Kenya wiki ona Namibia kwe aria manyitetwo na ihetia riu ona Jamaica kwe aria manyitetwo na ihetia riu ona Ethiopia all the Rosa Associates ni igioria Federico Rosa na kocha ake all the aria me kabeini yo meyurie ni ha maratere ikinya no riu ri ithu turiandikia mohoro na nitugithiaga na nitwikaga kindu twitaga research kana uthuthuria muingi muno makiria niki gitumaga thirikari ndiraingirira uhoro-ini to uyu no nginyagia ma agent maya makorwo nio marerehe bururi-ini wa Kenya tutiramenya Rosa ekaga atia kuri Eldoret tutiramenya uri ungi ekaga atia haria hangi thirikari he handu nayo iragwa kigeranio thiini wa undu uyu wothe mwaka muhituku ri
kiama kia mahanya bururi-ini yo AK nikiandikithirie ringi andu ayo the agent ayo the maroka Kenya nigetha othe makorwo me registered na kiama kiu mbere ya mathiete iten na he riria turari na thina ucio ati maoka makaingira na matira tutiramenya magioka na magithie no riu kuma twambe kuona thina uyu muno wa utumiri wa dawa ici ri riu ni macokete kumenya makamera meyandikithie na kiama kiu no ngirora mundu ta Rosa atuire guku kumanga 1987 he's been there for a very long time Kenya na njira nguhi riu we atuire guku ihinda inene riu we ni registered ni moye kuo thina ni atiriri ndoyaga mundu agatwara thibitari akamwira riu theso we uthiaga witwaraga ni ndeka ndathie ngeka story ya the first elite athlete ko na ihetia riretagwo Matthew Kisorio na augite atiriri record-ini akaanjira atiriri ni gutiri mundu wa ndwarire thibitari tukigia njama na ndagitari tukira na ndacinda ngamuhe ici nake akarisi na ngainuka koguo ti mundu wa ndwarite koguo andu aingi muno ri thina ni gwitwara metwaraga na Rosa makagwira kigeranio tondu wa riri mundu uga na thina wa tari kahoma tandirari na homa wiki no by the way kiorora no umuthi ndagwetha riu handu marore ni kwa thibitari makorwo mena mikakati ya thibitari iria uguthi no ino ndagitari uria urionaga no ino o matikoragwo riu o matapaka thibitari cio the Eldoret ukiaga uthecwo niki ugekora ni uraturwo haya tutigane no riu uhoro wa doping tuige ku tondu ithi andiki a mohoro tugeretie ku address maundu maya mothe riu neta kuga atia kiama giki kana ithurano ici cirekika kiumia giki kingi turorete ri amemba aria meguthurwo Paul Tergat hena ugaruruku tugukorwo tukiona kana turatanya gukorwo tukiona ati bururi wa Kenya no tuikare miaka 10 ona ithuĩ riu tutekunyitikana na doping na maundu maria mangi au no hinya miaka 10 tukwamba kunyita tondu ni aingi tondu na ti athomithi no mathia makoya ngina mwana thierwo uyu na tati muthomu ni omire cukuru aga dropped out of school maybe class 5 wahota gutengeria gathungura nako koguo we have a long way to go no kuringana na kiuria kiuoria kia National Olympic Committee na ithurano icio cigwekwo ri umenye athletics ndikoragwo under NOC under athletics Kenya koguo uria NOC igika ni kuhimiza athletics Kenya marute wira wao me hamwe na WADA ni urarika kia EDAC kia makiria kia kurwa na ndeto eno gia Kenya gitagwo EDAC koguo mangi mahimiza athletics Kenya na EDAC marute wira wao no undu tuonaga okorwo ni AK marathie njira yao no turathie njira itu ona andu aya mari thiini wa twi thiini wa ministry yothe ya mathako no andu aya ni ukoraga ringi gutire no nyitaniri mutithiaga handu mugaikara thi tuka exchange noti tukauga atiriri ha tuguteithania atia haha ri murona atia no ure guthia gicimuri kiama giki kia NOC gikoragwo aligned affiliated na kiama kiria kinene kia Olympics thino koguo we fata wao muno ni ku oversee irafu ciama ici ingi ciothe iria cithakaga Olympics muno no ti ati ni mathia kuo kumera mugwika atia tondu ono mokagira hindi ya Olympics which comes only after 4 years na hindi ya Commonwealth Games iria ciokaga ona cio after 4 years koguo ri athletics Kenya ni megutigwo meke uria megwika rugby de gutigwo ikiria igwika but at the end of the day they will be answerable to NOC hindi ria marathie mathako ma Olympics kama kana ma Commonwealth Games koguo NOC cannot directly really tell them ndukariganirwo twika meme TV ndirageria muno kuga twika meme TV ndukariganirwo no wamenya mirango yothe ikoragwo ikuhaniriirie thina no twaingira thiini uria tukiharaga ona kwi rimwe tukihitagia we kora wi kwene riu ri kiuria kiu kingi kana undu ucio ngitubatie gukorwo tugithathaurira ringi mwiroreri na mwendi wa mahenya tondu ririkane ha no ho mbeca nyingi cikoragwo athaki ingi na niho tukoragwo tugika wega yona gukiona ritwa thiini wa thi yothe kuruga mabururi maria mangi tumurike Kenya ni tuthiete na mbere tugikuraga ki mathako ni uraigwa riu ni turaheo opportunity kana nafathi ya gukorwo tugitabania mbitika citiganite mweri wa mugwanja kuri na mbitika cia mbeu njithi matagiritie miaka 18 ithuĩ twita Kenya kana bururi wa Kenya ki mathako generally
turorete ni turathie ta njira iria riu tubati gukorwo tukigerera tondu na ndirari kuria Kasarani Stadium na ndirona mwaka uria urathie na mbere kundu kou ni gwakitwo ati riu no uge ati ndi kiharo gia kimabũrũri ne hau nä ma nä twä nä tuonekanä atä no tå hote kana twä na hinya wa gå korwo na mathako mau bå rå ri-inä na rä rä nä rä o rita rä a mbere gå korwo na mathako ta mau ona to wa Kenya ona Africa yenyewe koguo nä nguga nä mageretie må no tondå nä monete no tå hote na Kasarani nä gå gä akwo na tå gä kä mathako maya no thä na wakwa å gå coka harä a handoping haha nä må rango tå gå korwo tå kä hingå ra å ngä arä a maramahe ndawa mone ciana ingä nä getha megå korwo me hau o ithuothe tå thiä te ta macambik akona na kau nä gateng'era wega rä u gaka mä aka 10 ä gä å ka kana mä aka tena ä gä å ka egå korwo rä u agä cinda Rudisha akamå theca cindano no menye ona nginya mahenya maya ri ithuĩ tũgĩtabania ri tũtingĩenda gĩconoko atĩ ngũga nyingĩ ciroka kuoyo nĩ arĩa magoka gũteng'era koguo no twende ngũga nyingĩ ona ithuĩ tũkorwo tũgĩcioya kuona ona kũrĩa doping tũcoke o harĩa tona o thaa ici ta mekuga rĩu reke tũmunde maya nĩ tũkuoya tũmamunde tũkũmamunda mahenya maya nĩ tũkuoya niĩ nĩ ngũra rĩu tondũ okorwo nĩ tũremetwo nĩ kũ have a solution na aya anene aria already ni established aya nini nio twagĩrĩirwo gũkorwo tuki protect tukigitira ona tukigitira acio nio twagĩrĩirwo kũrora mũno nĩgetha tũmagitĩre nĩgetha gũgĩũka mĩaka ĩngĩ tene ĩgĩũka rĩ matigakorwo mena thĩna ta ũyũ koguo nĩ wĩra witũ ta thirikari ta Athletics Kenya ta stakeholders arĩa othe makĩrĩ part of this organization anyiti itemi othe mahakikisha atĩ ciana ici cigakorwo cigĩthaka wega mweri wa mũgwanja mĩaka ĩna ĩgĩũka atĩ makorwo nĩ magitĩrĩte matikaigwo na matikaingĩre mĩtugo-inĩ ta ĩno ya gũkĩnyua ndawa ici ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mwega mũno makĩria na ngũkũiyĩte nĩ ũndũ wa mahenya rĩu kĩũria kĩngĩ kĩa mũico tũgĩtiriha mathako generally tũkĩrora bũrũri wa Kenya ũronire kũrĩ na academy cigĩthiĩte na mbere cigĩkũraga cia mathako matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tũrakĩona atĩ nĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩkũraga kĩmathako twĩhe mĩaka 5 mĩaka 10 ĩgũka nĩ tũgũkorwo twĩ ta bũrũri atĩ tũgĩthiĩ mbĩtĩka nyingĩ ta cia Olympics mbĩtĩka cia kĩmabũrũri to ihenya tu tũrĩtwaraga athaki aitũ to ihenya tu marĩkaga wega mathako maya mangĩ nĩ magĩthiaga no kaingĩ mahenya nĩmo tũgũkoragwo tũgĩka wega ingĩrora mũthako ta wa rugby wetagwo atĩ na Gĩkũyũ nĩ ũrĩrĩtwo mũbira wa gonya na wetirwo gonya nĩ rĩrĩ ũririkane origin ya mũbira wa gonya we wateng'eragia mũndũ ũrĩa ũngĩ ukamunyita ngingo riu ukamunyita ngingo nigetha rekie mubira gutiakire mawatho ma mubira wa gonya ati ndunginyitana guku he hari ubatie kuoyera mundu nikio wetirwo ni aria mathakaga wa gonya ni kugonya uragonya urekie mubira kuringana na muthako uyu wa gonya ri ungirora twina talent nyingi muno na Kenya Cup irathirire kiumia kirathirire twina andu yani no tuhote gukorwo na team A B na F ni uria twina a lot of talent riu tungioya academy ta ici tuthie na mbere guciheaga motisha ona kuhakikisha mena indo ciothe marenda supplements mai besha allowances tukamagitira wega iki gĩgũtũma tutigacinde maũndũ ta riu thĩna wa bũrũri ũyũ tutiĩkĩrĩire mũno mĩthako ona atangathia mathako nĩkĩo kĩũria gitũ tũgĩkoragwo tũkĩũria mahinda kwa mahinda ithuĩ mathako bũrũri wa Kenya tutiĩkĩrĩire rora nja wa bũrũri nĩ rĩngĩ nĩ ona ũngĩrora ona ithuĩ ta memerekia nĩ ceceni cigana bũrũri wa Kenya ciĩkĩrĩire mathako na njĩra nene ithuĩ tũkĩrĩ mbere nĩ tũrakĩgeria no nĩ ceceni cigana rĩngĩ cigĩkoragwo ciĩkĩrĩire no koraga twĩyũrie kĩũria kĩu nĩ tũbatiĩ twĩyũrie no tũgĩcoka haha rĩ twagĩrĩire tukofie toria agimekaga okorwo ni murona mwena talent haha uguo ri mukamigitira na mukathie na mbere kumikuria nigetha Kenya na reke ngumakie he handu ndagereire muthia wa kiumia kihituku gikora njamba cigiotha pool
pool table mubira uyu wa pool table kaingĩ wĩtagwo kwĩ ũthiaga ikĩro ingĩ ũgaigua ũretwo snooker na gũkũ nja category icio ciothe ũkona mũndũ ũcio kũringana na ũrĩa arathaka mũndũ ũcio nĩ mũthaki ũbatiĩ gũkorwo professional no mũndũ ũcio arathakĩra 50 30 igana na ngĩciria mũno kũngĩkwo atĩa mathako ta maya makorwo magĩkũria nĩ tondũ tũtiĩkĩrĩire mũno mathako ithuĩ twĩciragia mũno o ũrĩa tũgũthiĩ kũrora kana baba yao nĩ araingĩrire na gũkũ kana kabogo nĩ aracokia maũndũ ta mau no tũngĩoya maũndũ hinya ta ũcio tũkoragwo naguo wa politics tũngĩwĩkĩrĩra mĩthako-inĩ niĩ ndĩciragia tũngĩkorwo haraihu mũno ta bũrũri tũngĩcindaga mũno ona ndirikanaga Mike Friday ũrĩa warĩ coach wa rugby mĩaka mĩthiru augire niĩ ingĩheo kikosi ta gĩa Kenya njoke heo mbeca ta iria ndĩnacio na facilities iria ndĩnacio USA tũngĩcindaga hĩndĩ ciothe tondũ ithuĩ twĩna hinya mũingĩ mũno no tũthi no by the way ũkoragwo mwendi wa mathako marĩkũ niĩ nĩ tũkuonaga harĩa athletics na rugby nikio ndagwĩta ndakira handball mũbira wa magũrũ handball mũbira wa magũrũ rĩ kĩrabu kĩrĩa ũkoragwo kĩnyita mbaru gũkũ bũrũri-inĩ wĩ andũ a mahiga kana ndĩ wa Arsenal no gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ rĩ ngoragwo Tusker kana Bandari kũringana nĩ gũkũringana na mood ya weekend ĩyo nĩ kĩrabu kĩrĩkũ gũkorwo no Bandari ĩngenagia mũno tondũ yumĩte na kũrĩa coast na andũ matikorwo magĩciria ũndũ ta ũcio nĩ arĩa kiugaga pace setters na makarĩkia ona ningĩ makarĩkia mena maigĩrĩ na tũtiramonaga nĩ mangenagia mũno njĩtĩkĩria rĩu ngũingate nĩgetha ũgĩcoke mwena ũrĩa ũngĩ ũgĩcoke mwena ũrĩa ũngĩ no twĩna DJ Chris Tyrus thĩinĩ wa nyũmba ndikiũĩ kana nĩ ũkĩũĩ DJ Chris Tyrus na hihi gũkũ corridors gũkũ thĩinĩ wa corridors rĩu reke nyone wĩra rĩu ũrenda gũtukanĩrie rwĩmbo rũhana atĩa hihi he ũkoragwo na request ĩĩ no nginya ngũmwĩra